Thayo twacokereria o ringi tabarira ino ya Nyamugo FM na Nyamugo TV. Ngetwo Gikuyu Ndagitari Gathemba tukirehana ndungata ya mwene nyaga ndungata ya Ngai na nĩ mũtungatĩri na mũthenya wa ũmũthĩ ararĩrĩria maũndũ meho mekũmakia ngoro cia andũ aingĩ, na tondũ nĩ ndĩramũrora ũguo ngamenya nĩ mũtema kumu, ũguo nĩ mũndũ ũtaretigĩra, na waigua nĩ mũndũ ũtaretigĩra rĩ, ũguo nĩ ndeto cararũkũ na kũheana ũma na ũtheri ũmenyekane mũno nĩgetha rĩrĩ athuri na atumia mamenye polygamist kana mũndũ gũkorwo ena roho ũcio wa kũigua akĩenda gũkorwo arĩ na atumia erĩ, ti ũcaitani. Ũndũ ũcio no Ngai, tondũ nĩ Ngai warorire akĩmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ngũmũmba ahana ũguo, na nĩkĩo ũrakora airĩtu mombĩtwo makĩrĩ aingĩ mũno. Gaikora kwa Nyamugo FM karũgamĩrĩrwo nĩ thibitarĩ wa Forden Herbs Clinic. Aya nĩ arigitani njĩra ya kĩmerera marigitaga mĩrimũ mĩingĩ mũno, no ũmũthĩ tũkwarĩrĩria mũrimũ wĩgiĩ ulcers, gastric na H pylori. Ulcers nĩ tũronda twa nda, gastric nĩ ũhoro wĩgiĩ kũigua wĩna gas thĩinĩ wa nda yaku kũimba kana kĩ, maũndũ macio mothe, tondũ rĩngĩ gacina mara maku makagĩa na tũronda tũu tũgathiĩ ũguo tũkauma mahira macio namo, na kũringana na mĩrĩre ĩrĩa tũrarĩa na hygiene wagĩkorwo nĩ twagĩa na kĩndũ gĩtagwo H pylori, bacteria njũru mũno, kari mũno. Andũ aya nĩ marigitaga, na ũngĩenda kũmanyita marĩ kũrĩa Naikuru, Nairobi na Ruiru. Namba ciao cia thimũ nĩ 0715412392. Yes, ngetwo Gikuyu Ndagitari Gathemba, na nĩkĩo tuoka nĩ ũndũ wa polygamy na tondũ wa marriage and divorce. Nĩ twaigua wagĩrĩirwo gũkuĩra kĩhiko-inĩ wĩ mzai. Yes. No ũte mũndũ kwani iko nini nĩ mandĩko, na tukĩrehana mũtungatĩri mahe ũhoro Rĩu nĩ wega mũno twacokereria o rĩngĩ. Yes, tũraria ũhoro wa kĩhiko. Yes, ona ndigano kĩhiko na ndigano nĩ gwĩtĩkĩrĩtio kana mũndũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena atumia makĩria ma ũmwe. Twagĩthoma hau thoni wakĩona maandĩko marĩa twathoma, nĩ wandĩra tũthome maandĩko mangĩ me haha o gũcokerithia Maathani 21:15. Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkorwo na atumia erĩ na akorwo endete ũmwe na akaga kwenda ũcio ũngĩ, na erĩ mamũciarire ciana cia ihĩĩ, na mwana wa irigithathi akorwo nĩ wa mũtumia ũrĩa atendete rĩ, nona rĩu haratuĩka no ũkorwo wĩna atumia erĩ. Na no kũhoteke mĩingĩ ũmwe nĩ wendete gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩ kuga wĩna atumia erĩ already. Ũguo na ati Ngai nĩ grant ya atĩ mũndũ ũcio ena atumia erĩ already. No rĩu mũndũ ũyũ tondũ gũkĩrĩ angĩ nao makoragwo na rĩngĩ ũkawa mũndũ ũcio rĩngĩ he wendo atwara mwena ũmwe mũno ũrĩa hatagĩrĩire, tondũ rĩrĩa arerwo ti gũtua atĩ nĩ hagĩrĩire nĩguo hagĩrĩire. No rĩu Ngai arauga already wĩna atumia erĩ, hau nĩ twamba twera atĩ atuĩka nĩ mahĩtia. Ũguo ti mahĩtia, na wĩna ciana cia irigithathi, magũciarire ciana cia irigithathi. Tondũ Ngai angiugire hau wambe ũte mũtumia wa mbere, kana akiuga kwamba nĩ ũhĩtĩtie. Tene kwĩrwo mate auga atĩrĩrĩ, angĩkorwo akĩgaĩra ariũ ake indo, ndakanaheane kĩhoto kĩa irigithathi kũrĩ mũriũ wa mũtumia ũrĩa atendete, handũ ha kũhe mũriũ ũrĩa arĩ we irigithathi kũna mũrũ ũcio wa mũtumia ũrĩa atendete. Ngai atumia erĩ ndanekĩra ũndũ ũru wa watuko na atumia erĩ, no rĩu aroka gwĩkĩra watho handũ kanageria gũtua mũriũ wa mũtumia ũrĩa wendete tarĩ we irigithathi. No nginya onanie atĩ mũndũ ũcio wa mũtumia ũcio, mũriũ ũcio wa mũtumia ũrĩa atendete nĩwe irigithathi, na ũndũ wa kũmũhe indo maita merĩ. Thĩinĩ wa indo iria ciothe arĩ nacio, mũriũ ũcio nĩwe kĩonereria kĩa mbere kĩa hinya wa ithe, kĩhoto kĩa mwana wa irigithathi nĩ gĩake. Mũigua atĩ handũ Ngai aria ũhoro wa atĩ ũhikĩtie atumia erĩ hena ihĩtia. Ihĩtia nĩ rĩrĩa wonania maũndũ maya kwenda mwena ũmwe gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩo hairia nditũ nĩ kĩarĩa Exodus yetwĩrire atĩrĩrĩ gũcokerithia Maathani kuma thama 21. Tũrona mũndũ Thama 21. Yes. Kamwari ga cigana? Kamwari ka 10.
ugama ugo ndira mutumia uyu riu uyu wa gucokerithia mathani nionania wendo mwena umwe na nikio thama haragira ni hokerwo atiriri haikumi murio angikahikia mutumia ungi ndakanaime uria wa mbere irio guo na ndakana muime kihoto giake ta mutumia wake na kihoto kia mutumia ucio ni ati angikorwo ni arigithathite ni amurigithathiire mwana ucio ona angikorwo muthuri uyu ni araigua ta tendete mutumia uyu ndakanaume mutumia uria kihoto mwana wake ati tondu matiraiguithania na nyina ati mwana wake akorwo ni aratunyo urigithathi wake urigithathi ndungiehera ana ikorwo mutiraigua na kihoto kia mwana urigithathi kirio hau kiu ni Ngai ni akiprotect gugu ndu hindi ukihota kuga ati tondu riu mutumia wa uria wa itendete niwe wina muri uria na niwe irigithathi ndikumwe ndugathie gutwara maundu mau tondu kihoto kia muthu mwana wa mbere kia mutumia utete kia mwana wa irigithathi kirio ho riu no igwa ria othe turathie ati handu harari uhoro wa Bible kugiria kiko kia andu aingi tero ri no nyende mundu ungikorwo na kiuria ringi ugikorwo ringi ona tuthikiriria kana ora twirorera ugikorwo we no ndu ungenda kuga ati ungikia mutumia wake ni mahitia no twende mundu ugikorwo na idea iyo ya gutwira mahitia mane mari kuri no twende idea yaku niki tutigakorwo ithuĩ twari undu uyu na wewe na idea ungihota guteithia andu naguo uge ni ndiraregana na ndugu ucio uguo arauga tondu ni ndina maandiko marauga ona we karibu muno tondu ni tuka twi public nigetha tuteithie andu na kwina mundu wina maoni ma muthemba fulani no guturaria ri we mukaribishe onako no debate tuko wina maandiko ma gusupport undu uyu no ra support ya kuraruta na ithuĩ tute support nigetha tumenye iriha Nyamugo FM na Nyamugo TV ni gukuhe platform ukio tuonia atiriri ati gutia ni uru kana kuhitukira maandiko ri kana kuhitukira unduire ati ti wega muthuri gukorwo na atumia eri kana atatu ini ni gukuhe platform aiko we no ndu ungihota kuonania ati tutiagirirwo kuhikia atumia eri kana atatu nikio tuoka riri my brother hepa turariria na andu aingi public nigetha mundu wothe ungikorwo ena maoni tofauti uge ni ndina gitumi gia kuvinga undu ucio urario ri we mukaribishe tondu na proof yaku ririkana no nginyeko tondu ngima maandiko tondu Ngai niwe mwambiria wa kihiko uge ni ndina ndiko ri nirigitie mundu gukorwo ena atumia zaidi wa umwe niki no ngihike mutumia wake ri tondu gwiciria my brother reke ngwire undu umwe ri gutire rihia ritari ritwa niguo taru ungioya kiru kia mundu tengere ni kuiya waiya mundu atoi ni waiya ungioya guthe mundu gutwikaga ni watihia mundu ucio no wa mumeria riu ri kiuria ni giki mundu gikorwo giciria kana kuikia tumia ingi ni mehia rihia riri ritagwo atia nigetha riri turirore na maandiko tumenye waiki mutumia ungena mutumia ni we muhitie no hitage ihitie ritagwo na tondu no twende muno tutuha tuteithia andu na iko we no maoni mangota guteithia mundu ungi wothe we mukaribisha no ona no kono gwitwo ingitwo no jethe muthenya onani njuke nigetha twarie nigetha tutige andu itu ni mamenya ma ni gutiga tondu nikionaga riri because kuna makanitha maingi muno marakwira no ikia tumia ingi kanitha urakwira na kuikia tumia ingi ni mahitia urakwira uyu niki ungikowe na maoni maingi matai na proof handu irauma ri andu ingi ni moraga ungikorwo we hau na ni uraigua no ugure Biblia eno no warie kinyume na Biblia eno ni no jetheke no kiheo kanya na debate yo no tumike nigetha andu itu fata wa andu itu kindu kia menda kumenya ri nima hari je no wike mutumia wake ri na iko no wike mutumia wake ri atumia itu ri mago ni kwibundithia ati riri urahikio wagirwo gukorwo mutumia waku niki amenya atanamba guka gwaku ni agirwo kumenya atiriri taito ni mutumia ungihota kuikia ungikora mutumia ungi ri ndikakorwo ndina thina kana ngakorwo na thina ndigio tene wa mbere ni nyambite ngaheo irio gacoka ngaheo nguo na indo ciaku cia kihiko giothe gia kihiko ndiraumwo ni na no tuthiite oro wega kira kingi gigituma ukorwo wina uru ucio wa ukorwo ndwenda mutumia waku muthuri waku aike mutumia ungi ri niki ni thina uriku ungituma tondu gutiri ndu kiuga muthuri gukorwo
akihikia atumia ingĩ ta menayo titama nĩ ũkuona andũ andĩkaga andũ aingĩ tondũ wĩna tama wandĩkaga andũ aingĩ tondũ nĩkĩo ũrona athuri aingĩ rĩrĩa makĩhikia atumia aingĩ ũmara nĩ ũgũthira nĩki atumia me street gũkũ airĩtu marageria gũthiĩ njaga nĩgetha magucĩrĩria arũme maragucĩrĩria arũme nĩgetha mendwo na tondũ nĩ mekĩrĩtwo mĩnyororo ya atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũhikia mũtumia wa kerĩ nĩkĩo kĩratũma othe mao magĩka atĩa na matirekĩra ũguo nĩgetha magucĩrĩria arũme angĩ marekĩra ũguo nĩgetha magucĩrĩria arũme anyu yes arĩa inyuĩ mwĩ nao rĩu ũriugaga mũtumia wakwa mũthuri wakwa ndangĩhikia mũtumia ũngĩ gũkũ gwakwa arĩgĩthiĩ akoya mũtumia akamũiga nakũ tondũ nĩkĩo wonire hĩndĩ Jesũ akorire mũtumia Mũsamaria akĩmwĩra thiĩ ũndehere atumia aku thiĩ ũndehere mũthuri guo akĩmwĩra niĩ ndirĩ mũthuri Jesũ amwĩrire nĩ weka wega mũno tondũ ũguo ndũrĩ mũthuri no nĩ ũkoretwo na igana koguo mũndũ ũrĩa ũikarĩte na mũtumia na ndamũhikĩtie ndathiĩte kwao akarĩ na ithe agetĩkĩrio we nĩ kũiya wĩiyĩte mũtumia we mũirĩtu wene naho nĩho wonaga mathĩna magĩũka tondũ rĩrĩa wombire ũkĩoya kĩndũ kĩa mbere mũtumia waku ũkĩte nyũmba ya gwaku mũciĩ na ground ya ũici koguo mũrehete gwaku through ũici koguo gũtirĩ hĩndĩ kĩndũ kĩa ũici gĩkorwo na kĩrathimo koguo nĩ ũrona akwĩra we ndũrĩ mũndũ rũme ndũngĩhota gwĩka atĩa amba wĩyũrie harĩa kĩambĩrĩrio-inĩ nĩ atĩa athire ithe nĩ andathimire ithe nĩ wĩndĩkao nake tondũ nĩ ũru mũno mũthuri kũragio mũirĩtu wakwa akoragwo gwako njiguaga nĩ ahikire ona ndarauga nĩo aiguaga no ko nĩ ũrona tarĩ ũru mũno gwĩtwo mũici ũhe mũndũ ũcio ũigĩte gwaku mũcara wa mũico wa mweri good tondũ rĩu ndũrĩ hĩndĩ ũngĩikara na mũndũ ũigĩte mũndũ na mwamũciarithia ciana na mũtumia ũyũ ndoĩkaine tondũ andũ arĩa matagĩrwo maikaine kaingĩ nĩ andũ arĩa akwandĩkwo nĩ wega mũno nĩguo wandĩkĩte mũndũ wa wĩra no akorwo twarĩkaine kwao tondũ nĩ mũruti wa wĩra na ko nĩ mũtumia mũraikara nake kĩndũ kĩa mbere ithe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo tondũ angĩkorwo reke njũrie my brother ũngĩkorwo nĩgetha ũkorwo na mũndũ ũngĩenda kũria kĩũria rĩu no mũhekanya kĩũrie ingĩũka gwaku njoe ng'ombe yaku rĩ thiĩ nayo rĩ njikare mwaka mũgima ndiakwĩrire ndoire tarĩ kũiya ndeire njoke rĩu ndĩcokere nyone nĩ ndahĩtire nĩ kũiya njathi athuri ndemere thiĩ kwa mũthuri fulani mũthimu mwĩre atĩrĩrĩ ng'ombe yake nĩ ndaiyire thiĩ mũũrie kana nĩ ekũnyenderia ũngĩrerwo riboti ta ĩyo we ũkĩamba kũmĩoya atĩa ũkauga nĩ thengiũ mũno ingĩamba kũmũthitanga nĩkĩ tondũ nĩ mũici thengiũ akoretwo agĩkama ng'ombe yakwa na yake ndũkwamba kuona ũguo arakwĩra atĩ ona ndũkwamba kuona gĩkeno atĩ ng'ombe yaku nĩ yoneka ta atĩ ũramba kuona ng'ombe yaku nĩ ĩirwo gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ mũici nĩ oneka good kĩndũ kĩa mbere gũtiganĩra kũ borithi mũirĩtu wene rĩ angĩkorwo nĩ ng'ombe nyamũ rĩ mũirĩtu wene rĩ rĩrĩa wathiĩ nake rĩ wacoka gũikara mĩaka ĩrĩ rĩ wamũciarithia ciana igĩrĩ rĩ wacoka wathiĩ gũtũma athuri akwa makauge atĩ nĩwe waire mbũri yao rĩ kĩndũ kĩa mbere wambĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũtũrĩtie maru tondũ wĩ mũici wambe ũhoe ũrekeri wa ũici makũrekera rĩu ũkĩmenya nĩ ndaire kĩna rĩu makũrekera rĩu ũkĩmoria rĩu niĩ ngwĩciragia rĩu no njage gũikara ndikwenda gũikorwo rĩngĩ ndĩ mũici ariai rĩu biacara mwariai ya ũneo mũirĩtu officially no rathimwo yes rĩu nĩ kĩhiko nyingĩ ciĩna mathĩna tondũ andũ kĩndũ kĩa mbere andũ arĩa mena atumia nĩ aici na gũtirĩ kĩndũ kĩa ũici kĩrathimagwo rĩu ona waigua ona angĩkaga gũkũigua kĩndũ kĩa mbere amba ũrie nĩ ha wathire nĩ ha wagonyokeire njĩra nĩkĩ kĩratũma akwĩre we ndũrĩ mũndũ rũme wĩyũrie nĩgetha njĩra ũtirĩ mũndũ rũme nĩkĩ thiĩ coka njĩra nĩ ũkuona nĩ maha nĩ waratũma njage kũrwo mũndũ ũkona ndarĩ mũndũ rũme ingĩekĩte atĩa ingĩgerete njĩra ĩno rĩu andũ acio nĩ megũgũtĩĩa na ithe wa mũirĩtu ũcio akũhe gĩtĩo none tondũ kaingĩ ũndũ wa kũmakia ũcio ti kaingĩ andũ mekaga ũguo na no wekaga mũno kũrehe hau ũguo na no wega tũkĩũrania ciũria nĩ tondũ rĩngĩ andũ aingĩ nĩ maugaga atĩrĩrĩ nĩ twarĩhĩirwo mathirĩ nĩ twarĩhĩirwo thirĩ mũtharaba-inĩ ndĩrenda wambe wĩre andũ aya atĩrĩrĩ Jesũ andiraga na ũhoro wa mehia no ti ũhoro wa mathirĩ ma mũtumia no nginya aracĩrio gũtirĩ handũ maugaga matikũracianga nĩ mekĩirwo tũgũthiĩ hau hathirĩ tondũ rĩrĩ ibuku rĩa Roma rĩ reke rĩandĩko rĩrĩ haha ũguo ũhoro wĩgiĩ mathirĩ nĩ tondũ rĩrĩ ona ũrathiĩ ũkera mũciari mũrĩhe mathirĩ maigana ũna ma maitũ matigarĩrĩte akũria kaĩ ũtoĩ Jesũ wĩra wake warĩ ũrĩkũ na githĩ ti wĩra wa kũrĩha mathirĩ nĩwanyita Jesũ thirĩ ũrĩa okire kũrĩha rĩ nĩ thirĩ wĩgiĩ wa mehia
thiro wa mehia na iko wina thiri wina guo na mundu fulani ona ni kuriha ona iko no wa miaka iriku no wa ndigiriri ne ndigiriri iriku wagiro ni kurihwo aiko hari hatwaro mwe na harika hatiagirwo gutwarwo mbeca yes sasa oko ni thia na mahungu ni thie na mahungu yes maundu mo kama mbeca itheri andiko riu kana kurige kuona ibuku ria Roma rĩaria ũhoro wa mathirĩ andũ marihe mathirĩ marĩa andũ ibuku Bible yugĩte atĩrĩrĩ mũtigandaywo kĩndũ ona kĩ yes tiga mũtikarandũrwo kĩndũ o maũndũ marĩa megiĩ mwathani no ĩko wĩna thirĩ na mwenzako nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha thirĩ koguo wĩna thirĩ wĩnaguo na mũthoni wa waku thio mũrĩhe thirĩ ũcio wĩnake wa mũirĩtu wake ũraikara nake nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũũrĩha tondũ ririkana okorwo nĩ athiĩ na nĩ agwĩtĩkĩra ũikare na mũirĩtu ũyũ wao na nĩ agwĩtĩkĩra nĩ mwathi gũikara nake ona okorwo ndũrĩte no hakikisha menya wĩna thirĩ no wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa kũrĩha thirĩ ũyũ na gũtirĩ indo cia bure na gũtirĩ indo ũkiuka kuga atĩ mathirĩ nĩ marĩhirwo tondũ nawe ndũkaheana mwarĩ guo angĩkorwo Kristo arĩhire mathirĩ Kristo kĩndũ kĩrahire thirĩ wa mehia nĩ mũtumia nĩ agũrwo no we angĩkorwo nĩ ũthire wakomba igana rĩene thiĩ ũrĩhe yes Kristo ndanakũrĩha igana rĩu ndĩrenda ũhumbũrie maandĩko macio nĩgetha rĩrĩ maũndũ magĩre tondũ nĩ kũhiũ kũrĩa mĩciĩ wathiĩ kwaria ũhoro wa ndigĩrĩri ũkona nĩ watindĩkwo mũno ũkĩũragio kũrĩa ndeto icio ũrarutire ũragwo nĩ ũratuĩkire mũngĩke kĩndũ kĩrĩa kĩho Bible nĩ yarĩtie ũhoro ũcio nĩ ibuku rĩa Roma yes ona ũngĩbuatĩrĩra ona andũ arĩa metagwo Jakubu marutaga wĩra ũkarĩona mũndũ nĩ arutĩra mũtumia mĩaka 7 akarutĩra ũcio ũngĩ mĩaka 7 wanyita na kũringana nao ũguo nĩguo maracagia nĩgetha marĩhe na mũndũ ũcio arutire mĩaka 7 nĩgetha arĩhe thirĩ ũrĩa tũu nĩ thirĩ nĩgetha ndagaikare na mũka wa thirĩ wanyita tondũ rĩ hĩndĩ ũkarathimwo nĩguo mũtungatĩri warĩria andũ aya biũ yes no nĩ wakĩigua maandĩko matigirĩtie ũkorwo na atumia 2 kana 3 kana 4 bora acio a mbere nĩ ũrahingia haki ciao ũkamahe nguo ũkamahe gĩa kũrĩa na haki ciao ũkamahingĩria yes ũguo tũtige kũhinyĩrĩrio mũno yes ũndũ ũrĩa tũtarenda nĩ waganu tũkoragwo na girlfriend na twĩra andũ wĩ wa mũtumia ũmwe no wĩna hiki 30 kana 20 inyuĩ atungatĩri mwĩnao inyuĩ andũ angĩ mehithĩte ũndũire-inĩ mwĩna hiki aingĩ mũno na hau wanyita nĩ kaba ũngĩhikia mũtumia kana ũhikia atumia 2 kana 3 handũ ha gũkorwo ũratwĩra wĩ wa mũtumia ũmwe na wĩna hiki na kũu ũguo wĩna athuria metagwo athuria 300 gwĩciria no ndĩngĩkĩte ndariona baadaye nĩ mũndũ wetagwo Solomon warĩ na atumia 700 na agaciara angĩ agahikia angĩ marĩ ananja concubines yes nĩ atumia ake no matiarĩ thĩinĩ wa Israeli marĩ mataifa mangĩ ũguo nĩ marĩ atumia ake tondũ mũtumia waku nĩ ũrĩa mũtumia waku gwĩciria Solomon ahikĩtie metwo watho maitho matikahikanie nja ya Israeli rĩu ahikirie Israeli agĩcoka akĩhikia atumia a mabũrũri marĩa mangĩ marigicĩirie na nĩkĩo matũmire ahoe ngai cia mĩhianano Akunsheba no marĩ atumia ake Bible irauga Solomon arĩ na atumia 1,000 Abraham arĩ na atumia aingĩ na andũ matiũĩ kana Abraham atumia aingĩ meciragia Abraham arĩ na mũtumia ũmwe wetagwo Sara arĩ na aingĩ piũ tondũ ahikĩtie akahikia nginya meidi Jesu mwenye arĩ na atumia aingĩ Israeli arĩ na atumia aingĩ we Jakubu koguo kĩhiko gĩa atumia aingĩ nĩkĩ supportĩtwo na Bible na reke tũthome kũrĩ andũ arĩa magiragia andũ mahikie atumia aingĩ Bible ĩrameta atĩa Bible irauga nĩ arĩa mabundithanagia mabundithio ma macaitani tondũ mũndũ wothe ugaga polygamy ti njega Bible iratwĩra thĩinĩ wake nĩ roho wa caitani wĩ thĩinĩ wake yeni ibuku rĩa Timothy the book of Timotheo wa mbere 1 Timothy 4 yes kamuhari gacigana kamuhari kemwe yes maandĩko marauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ roho aroiga atekũhithĩrĩra tondũ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũhithĩrĩra roho arauga atekũhithĩrĩra tondũ ũgĩkorwo nĩ roho wa Ngai thĩinĩ waku ndwagĩrĩirwo nĩ kũhithĩrĩra kĩndũ ona nĩguo na rĩrĩ roho aroiga atekũhithĩrĩra atĩ matukũ ma thutha
andu amwe ni magatiganiria witikio na marumirire maroho maria mahenanagia ona maundu maria marutanagwo ni daimono. Yes. Nona kwena arutani no ne daimono thiini wa murutani uriku tondu matirabundithania uria wothe tuthomete thiini wa kirikaniro giki. Riu niki urona ukiuga horo wa thuria tene maigagia atumia ingi. No riu guka matuko mathukigiria andu moka kuhunjania aria marauga ni adini ni ahunjia dini moka makahunjia kiugo murutani macio marutanagwo ni reke njokere na rero ni aroiga atekuithira ati matuko-ini ma thutha andu amwe ni magatiganiria witikio na marumirire maroho maria mahenanagia ona maundu maria marutanagwo ni daimono. Morutani macio mahunjagio niguo ni andu ahunjia ni andu aria mari uhinga koguo mundu ni oima no ni uhinga ndugiko we uhinga utoy undu one niguo we hinga tondu ndu ni uri no ndwenda undu uyu kuuga uri uhana na nikio roho arauga ara iguru araria te kuhithirira riu andu ani undu uhinga wao maragi makahithire. Morutani macio marutanagwo ni andu aria mari na uhinga aria maragia maheni na aria thamiri ciao ihana ta icinitwo na ruoro ni tondu mundu ni oima no ndenda kwaria meno ndigakuria kombe ni andu amaturi kombo-ini ature agiaga faida kuma kuri andu ariku. Ucio ihana ta icinitwo na ruoro acio nio makanagia andu kuhikania. Tulia kwa kihaha ore waigua kanitha kana dini yugaga kuhikia mutumia umwe ni mahitia ni 1 Timothy 4 kwanjirika muhari ka mbere ni hau iguite kanitha one mwe kiuga ungihikia mutumia umwe ni mahitia. Ora utire nikiko giki maikanagia gitumia giko kia andu aiki atumia aingi nikio makao makihikania nikio Paulo araririria haha magiragia andu kuhikania kihikanio kia atumia aingi Bible ni itikiriti na ni moe ni itikiriti no ni undu wo hinga wao ri makamagiria kuhikania tondu wo hinga ni moe kuhikania ati matio nacio magiragia kuhikania atumia kitatu matio marerwo morutani mao no ma saitani ni daimono koguo na nikio kira utwera watiriri twarwatira na riri roho aroiga atekuhithira ati matuko-ini ma thutha roho aroria atekuhithira reke tuone roho uyu nu ibuku ria Johana wa mbere First John First John chapter bado 4:1 yes arata akwa endwa tondu gutire mundu ungiuga kuhunjiria ma aguthoire niguo tho yaku ni urakuhunjiria maheni ta cio toro ni uhinga nema na tondu toro roho hara iguru araria atekuhithirira ri nema na haria kiera toro kwina andu mena roho wo uhinga magituaga mararia roho mena roho ria wa mari reke wiwe makigiragia andu kuhikania. Johana wa mbere 4:1 arata akwa endwa mutigetikagie roho o wothe niguo no maroragia imaro muone kana moimite kuri Ngai tondu anabii aingi a maheni ni moimagarite magathie thi yothe ni ariku ni acio marathi kuhunjia no hinga tondu rungitwa munabii utoe kiugo kia Ngai ni uwe kiugo kia Ngai no ugathi wakihunjia na maheni nigetha confuse andu nigetha andu mahote kwika atia matuike ndungata ciaku matuike ngombo ciaku niki tondu kire kiki matuma matuike ti ngombo ri ni wa mahithira ki no hinga ni watuika murutani wa marutani ma daimono koguo daimono maire ni maturi arutani ringi muno a daimono no kimenya ati marutani ni wa daimono Mukino no mundu no ri tungimenya ati roho ucio ni wa Ngai kana wa daimono ucio ragia kuhikia kigo gia tumia ingi ni maheni kana ni ma tungimenya ati ni wa daimono atumwo cigana atumwo 8 akoti atumwo gucia ni aroma atumwo 8 na kamwari 17 sorry 17 atumwo 17 10 na kamwari 10 yes Bible ikauga atiriri na kwarikia gutukari ario na ari aithe witu magituma Paulo na Sila mathie mbere ya na makinya ku magitonya thunagogi ya Yahudi
na riri Ayahudi ya mbere ya mari a ngoro njega gukira Ayahudi a Thessalonike ni gukorwo ndi mamukiire ndumiriri mari na wendo muingi na magathuthuragia maandiko o muthenya nigetha mone kana uria Paulo ameraga wari uhoro wa ma nigetha mamenye kana Paulo kumera uhoro wa mutumia ate ondakaikio ni muturi ungire kana koikia tu mutumia wake ti uru ri mamenya kana ki Paulo ni araria ma mathia guthuthuria maandiko oro mwe ni menjagira kirira giki nikio turaregera na ithue maandiko-ini mariko polygamy turathoma maandiko-ini mariko o maya no riu weri wauga mutumia muthura kuhunjia mutumia wake riri ririkana wagirire nigetha twitikie kirira giaku ni kia ma kana uhoro uraheana ni wa mari no nginya nawe ukorwo wina maandiko maria maruga atia tondu Paulo nigetha mamenye Paulo ni wa maheni kana ni wa mari mathire kwi maandiko tondu we ahunjagia kiria nego kiandike kiria kiandike riu ri mundu wothe ukiona polygamy ndiagirire ri ni kuga arahunjia ena morutani ma ndai muno yes tini twauga ni Bible irauga mundu wothe uravinga polygamy Bible irauga mautani mau make ni mautani maria marutanwo ni ki ni ndai muno tondu Ngai arutithanite Ngai ungiona Daudi ana tumia ingi Solomon muri ana tumia ingi no riu andu aya matigiranagia urata wa hiki anake na iretu no magatugiria kuhikia atumia eri kiria kirathime ni Ngai ri magita kirume na kiria kirume ri magita kirathime tondu riu ri urata wa iretu na anake ri kana urata wa mutumia wene mundu aya mutumia wene athi kumuceria handu ri na muthuri wake ndoi ri mundu ucio ni wagirwo ni gukondemwo tondu mundu ucio ni criminal we mutumia wene wathi wa mutwara na guku park-ini wa mutongoria wathi ukimuhenagia ni ngugwikira maria muthuri waku atawikagira riu we niwe watuka daimono weria nene uguo twagirwo tuhingurirwo tukorwo na atumia eri kana atatu na ni maandiko matwira riu mutumia riria wina mutumia mutige na mibango ya kando ikia tumia officially mutumia akioe ni waikia mutumia wake ri ni wenda wa gatatu no the makorwo mendanite kirathimo ki hau no tiuge ndikuikia mutumia ndukuikia mutumia wake ri guku gwakwa kwanja wewe muthuri ni wora kwanja wewe muthuri murume aria wothe urajigua ni mutumia waku kura guku gwakwa ndugwikona no gathikiriria we urakaragia Ngai na ndugikorwo Ngai agikenio ni weta muhana wake tondu Ngai arenda atia utongorie nyumba yaku maandiko matwira mutumia ndagirwo ni kwake na wathani ona uriku he murume agirwo ni kuwenyihitie thini wa maundu mothe kana mutumia wakwenda muthuri akwenda kuikia mutumia wake wenyihie ni undu wa undu ucio nenda gwikondo fulani wenyihie we mwe support muteithie tiga kumukomari na gutumaga athuri makuage ne depression na niki tondu athuri acio na matiramenya sehemu yao kana maguni gukorwo ha mutumia nake ndaramenya area yake ni iriku we oire mamuraka agitwo niwe mutongoria wa nyumba ndendo mahe kiugo kia muico nigetha tutirihe ndu wa mathaa haria urona to tigitie uthi ukihutagia uguo nigetha riri andu aya kamwira ndagika icio ithire tondu turatherana mai na thambiri reke turie he kindu ukuritie tondu turari horo wa kihiko na ndigano marriage and divorce ibuku ria Timotheo Mathayo 5 he kiuria kioririo hau Jesu oririo ni andu mari ha 5:31 he kiuria Jesu oririo haha ni andu akiuria ningi ni kwiritwo atiri uria wothe ugatigana na mutumia wake no nginya amuhe marua ma kuonania ni matigana nake Nwandika ithire rikoretwo guthomete gucokerithia maathani ungiona mutumia waku na ihitio riothe no mwandikire marua ma ndigano riu ri kwerwo atiri Matthew ningi ni kwiritwo atiri uria wothe ungitigana na mutumia wake ri no nginya amuhe marua ma kuonania ni matigana nake no kumwira atiri mundu uria wothe utiganaga na mutumia wake otiga ni undu wa utharia ri ni atumaga atuike mutharia mbibira atwira atiriri rire we watigana na mutumia waku ndararitie ni muici niki ni wa muingata bibira uga wa mutua mutharia niki tondu agikorwo ina uciano wothe na mundu rume haria nja wa mutwara ri
nĩ atharia nĩ ũndũ wao mũndũ ũkona mahĩtia nũ nĩwe tondũ nĩwe wa mũingata agĩa na mũrata wa mũndũrũme harĩa nja tondũ korwo rĩrĩa auma gwaku rĩ auma na security njiganu tondũ rĩrĩa mũtumia thĩinĩ wa kĩhiko ĩkoragwo ĩrĩ security nĩkĩ nĩtũgũthoma nĩgetha wone security ĩno ya mũtumia kĩhiko-inĩ ikoragwo gĩkĩprotect mũtumia tondũ rĩrĩa wothe wa mũingata rĩ athiĩ harĩa nja rĩ akorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũroka kũmũiya rĩ amwĩrage mũthuri waku no ndamenyaga no ndakwĩraga ndangĩhota gũteithia hana makorwo mena ũciano wa kĩwendo mandũ matũgĩrĩe ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũcokia